Orege mwiroreri utu urenda kwirithĩria ni ndacokereria niguo tuthie na ikereka ria keri ria tabarĩra mathaga maitu na ngone ndio ranyitanĩra na ithuĩ muthenya wa umuthi turi kaunti-inĩ ya Laikipia na turi na Robert Iburu agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ mĩekerere yumiria waki-inĩ wa manyũmba na wendia wa mĩgũnda na tũgĩcokereria ri mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩrugũria kĩoneki gĩake kĩrĩa kĩna itugĩ inya no ũmwe wa maũndũ marĩa ekĩrĩire mũno nĩ gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2022 Akenya aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩ megũkorwo gwa gũikara na no tũgwetera Masakos iria ukoretwo kinyitanira na hii ni mieke iri kwiria riho ya gukinyaniria kioneki giki kugerera Masakos. Wa mbere ni ngwera gucokeria mutongoria wa bũrũri uyu His Excellency the President ni undu wa gukana the 4 pillars na ni aronire Kenyans uria masavite thini wa manyumba ngimunyita mbaru ni ngwenda gutariria roro ria sako ingihota na haria ingiteithia mutongoria wa bũrũri. Sakos ũngĩthie handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri kana nĩ Mombatha kana nĩ Rũndua kana nĩ Gĩthumo kana nĩ gũkũ tũrĩ o handũ wathiĩ no mũhaka ũcemanie na sako. Na sako nĩ ũĩkaine maũndũ maigana ũna mbere biũ mena mĩaka 50 kuma rĩa manjĩrĩirie nĩ mahotete gũthondeka mawatho na kũgĩa na ngurubu ciao. Mũndũ wothe ũjoinĩte sako nĩ amenyekaga ũrĩa arutaga mbeca ũrĩa arĩhaga na ũrĩa angĩhota kũrĩha. Koguo mũtongoria wa bũrũri ingĩmũria angĩnyitanĩra na KUSCO na Ministry ya Cooperative anyite sako ici nĩ ekũhota gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩa gwaka manyũmba. Tondũ sako mbere biũ mena mbeca ciao na nĩ manyitĩte o mũndũ mũcara ũrĩa ũnyitaga na ũrĩa ũhũthagĩra na ũrĩa ũngĩteithĩka. Na rĩ warĩkia kunyita nyũmba ĩyo yakĩtwo through the government na sako nĩ ekũmenya atĩ nĩ mbeca cia revolving fund ma create. Koguo no njũrie mũnene arore sako one nĩ mena data o ya mũndũ Kenya. Tondũ over 20 million Kenyans gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa sako. Na koguo mbeca cingĩgerio thĩinĩ wa sako mũndũ ũcio wa sako acinyite nĩ ekũhota gũthiĩ gwakĩrwo nyũmba ĩrĩa arenda nĩ sako. Na hena watho ũrĩa wĩho wa kuga ũrĩa mbeca icio cirĩrĩhagwo. Na nĩ ũndũ aranyita na mũndũ wandĩkĩtwo kana mũndũ wĩ biacara-inĩ yake na mũndũ wĩna shares na ũrĩa guarantee cithiaga. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanyitanĩire na cooperative movement ithuĩ nĩguo twahotire gũsucceed tũgĩa na Cretam. Tondũ twathiĩ tũthiaga he sako tũkamera twĩna project ĩno ta rĩu ĩno tũranjia gũkũ. Moka moya broti 100 nĩ tũrĩhotaga gũba control na nĩ tũkũhota gwaka mwaka ũhianaine na mwaka ũngĩhota mũhuko ũrĩa mangĩhota. O sako okorwo nĩ cia gĩtarĩ cigwo hamwe. Okorwo nĩ cia gũkũ gwitũ bũrũri wa Laikipia nao maigwo hamwe. Tondũ nĩ moĩ members yao na nĩ moĩ arĩa mena hinya na nĩ moĩ arĩa matangĩtunyana. Arĩkia ũguo mbeca icio citumwo from the ministry citumwo gwĩ sako. Sako cirĩcokagia returns ciao every month kuga tukinyita ha mwako turekerie mbeca ingĩ. Na tondũ sako itongoragio nĩ andũ 7 chairman, secretary na treasurer na kamĩtĩ ya andũ ana arĩ nĩ ũkũhota kũnyita andũ arĩa responsible arĩa marĩhotaga kũnyita mbeca icio. Na ndiroiga atĩ ũrĩa thirikari ĩreka nĩ ũru no nĩ mekwenda o ma control mbeca kuma kũrĩa igũrũ no ũrĩa ũrakĩrwo nyũmba harĩa thĩ akorwo amenyete kĩhumo gĩake kĩhana atĩa na kana no ahote kũrĩha na kana ndangĩhota kũrĩha. Harĩ ũndũ ũmwe affordable nyũmba ingĩgũrĩka mĩgũnda ihinda rĩrĩ nĩ mĩongerere nyũmba yaku ĩkongererwo na maita maingĩ makĩria kũngĩthiĩ atĩ nĩguo tondũ thirikari na mĩgũnda yao ĩgũkorwo ĩgĩaka no nginyagia arĩa mena mĩgũnda ta inyuĩ mũkorwo mũkĩnyita itemi. Hĩndĩ ĩrĩa tũrenderia sako tumendagĩria at a very discounted rate tondũ ta rĩu haha tũrĩ value nĩ 450 no tũkĩenderia ngurubu iria ciroka ciothe tũramenderia 210. Mũgũnda wĩigana atĩa? Mũgũnda wa 50 by 100. Na macio 210 rĩ he nĩ ũkũheo taito yaku koguo sako ĩkathiĩ ĩnyite taito. Bara o mbeca icio nĩ ĩgwĩkĩra ĩkĩre bara. Nĩ ũcoka rehe thitima na mbeca icio. No ĩyo nĩ gũtũma nyũmba yume harĩa ĩrĩ okorwo nĩ milioni 5 wone nyũmba nĩ yakinya milioni 4 kana 3.5. Iyo nĩ ĩtagwo affordable housing. Na wacoka warora mũcara wa mũruti wa wĩra rĩ
nĩ ũkuona mũcara ũcio nĩ ũiganĩire kũrĩha nyũmba ĩyo na mĩaka 15 kinya mĩaka 20 nĩguo rent ĩrĩa marĩhaga gũtikuongerera kĩndũ kĩngĩ o rent ĩyo marĩhaga nĩyo gũconvertwo ĩtuĩke nĩyo ĩranyita kũrĩha nyũmba o mweri. Koguo maĩ, rũgiri, thitima, taitũ, indo ciothe cicokanĩrĩrio wanengera mũndũ ũrĩa wa sacco nĩ ekũhota. Koguo okorwo mũnene ena milioni 100 arahe sacco ĩno rĩ, nao makĩrwo mongerere milioni 100. Koguo kwa chief this dream nĩ na ihenya kũrĩ kwa chief dream thirikari ĩika. Tugicokererio hau ri na riu ngwenda turore horo wa county ino turi Laikipia. Tene andu maroe kugura broti ni kugura Nairobi kana kuria kurigicĩirie Nairobi. We kindu kia mbere niki gia kurehire guku Laikipia na ni mieke iriku kuri muguri angikorwo nayo thiini wa county ino ya Laikipia? Mbere few broti cianjirie kugurwo muno 207 no ungithie ukidiscover opportunity iria cienja tondu ya devolution yokire yatwarire mbeca mashinani. Na hau nĩnjokire mũtongoria ngatho mũno tondu mashinani nĩkuo ũtũũro ri. Broti ya Nairobi nĩ yagire goro mũno. Wĩra Nairobi kuona wĩ goro na maica me goro. Woka gũkũ gwitũ Laikipia nĩ ũgũthi wanjie biacara yaku ũgĩe mũgũnda raithi gũkũ kwĩ maĩ gũkũ gwĩ thitima tondu hati handũ hatarĩ thitima na hati handũ hatarĩ maĩ. Wathi Nairobi kũgĩa maĩ no ũgĩre maĩ ma borehole kana ũgĩe maĩ mataracungĩka nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha. Koguo twĩ gũkũ gutire kindu tutari. Ni thina uriku kana challenge iriku camanitie nayo tugitiriha thiini wa wira waku miaka ukoretwo ho? Thiini wa wendi wa mugunda challenge ni nyingi o ta wira uria ungi. Tondu ngoretwo ndi accountant na nga audit andu aria menderagia migunda, andu aria mekaga manufacturing na andu aria mekaga maundu maria mangi. Challenge iria ukufind discipline imwe ni o challenge ugukora thiini wa uguri wa mugunda. Woka kugura mugunda kindu kia mbere tucaragia nitucagia kindu gitagwo genuinity ya taitũ. Taitũ ĩno nĩ njega. Koguo gathi haria he thirikari kuria kwa lands ukaruta taitũ ugathi ugaceka kana ina roni kana ina negene kana ki kana he mundu putete caveat. Warikia nitukaga tukarugama mugunda tari turugamite. Ugekira andu a gatheti andu a kameme no gacoka kana surveyor no kanjia gutema mabara. Tigutema uratema mabara urenda gwika due diligence tumitaga physical due diligence ati we bururi ucio hena mundu ranegena wacoka ugathi he civu ugathi he muhunjia agagutariria mugunda ucio kana wina inegene agikorwo nduri ni weka kindu gitago official government search na ni weka physical search ugathi mugunda tondu migunda ni ratunyanwo muno warikia gwatura mugunda uthie urore kihumo kia mugunda ucio kuma rira wanjiriirie kinya hari ukinyite riu ukihe andu taitũ kamahe taitũ immediately. Na tondu turite wendia-ini wa mugunda guku na America ri twina client witagwo mundu wa kuma diaspora. Diaspora ni mundu sensitive koguo ni twendaga kumu develop immediately na he gitumi kinene gia gutuma tu develop immediately. Tariu turendia mugunda turendia 210 twarikia gwikira bara ĩno na thitima ĩno rara haria kenda ingire guku na tucoka twikire itangire twikire maĩ mugunda ucio mundu wa government varua egukoigwa umita 700. Juti iria turarihaga we county ya 2% tungirarihira 210 ni ngirinya yakinya 700 ni 700 multiplied by 2% igwaga 14,000. Ugikara mwaka miaka 2 miaka 3 mugunda ucio wakinya milioni 3 ukoya milioni 3 multiplied by 2% urihe mbeca icio 60,000. Koguo ngidevelop taitũ muthenya uria waenderia andu ni kuga ati ni wa masavira juti nene muno. Na mundu ucio nake ni na confidence ati gataitũ gake no atware handu nake eke undu ungi na mbeca icio. Na guthikia turarikia ri ni mukoretwo mugika maria mwikite. What next? What next koima haha andu akwa meja ni kwendia marendia na andu acio othe aria twendeirie mbaroti cia mbere kuma 2011 othe ni tumetite mbere tumacokerie ngatho na moke nao tumahe discount. Muthenya wa mweri wa mugwanja mwaka uyu ni kiumia gikirwo ka muthenya wa Jumamothi ni tugakorwo tukiheana broti ici. Project ino tura expect ati nyumba ni riendagio na nyumba iria gwakwa hana ya milioni 4. Koguo project ino ni njui aria mekuigwe kidampo 5 billion project ni kuma na nyumba iria ci haha
na iria tureciria no ciakwo niguo murimi munene na munyinyi othe maiganire. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita na gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na ũikaro. Ngatho cia mwanya. Mwĩrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ weiguĩra hatirĩ haku haraihu. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Robert Mbũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga maitũ. Ũtukũ mwega. Thank you.